Nindakũgeithia mũthikĩrĩria. Rĩtwa nĩ David Mbũgua na ĩno nĩ Bible Study ya Gĩkũyũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩruta na njĩra nguhĩ ũhoro wa handũ harĩa haamũre. Handũ haha niho hetagwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ hagetwo na gĩthũngũ sanctuary kana tabernacle, na rĩtwa rĩngĩ na Gĩkũyũ nĩ hema ya gũtũnganwo. Reke tũhoe. Twĩna ngatho Mwathani nĩũndũ wa wega na ũtugi waku. Ihinda rĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere na wĩruti wa hema ya gũtũnganwo, tũrahoya ũhingũre meciria maitũ na tũitĩrĩrie Roho waku Mũtheru nĩgetha tũtaũkĩrwo, tondũ tũrahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ũhoro ũyũ wa hekaru na kana sanctuary nĩ mũheane thĩinĩ wa maandĩko, no ti andũ aingĩ maũthomaga kana makoragwo mataũkĩirwo nĩ ũhoro waguo, nĩkĩo tũraũthoma. Thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa ciana cia Isiraeli cioimire Misiri, rĩrĩa makinyire werũ wa Sinai, Ngai maũndũ merĩ amaheire. Ũndũ wa mbere nĩ amaheire maathani 10. Ũndũ wa kerĩ nĩ amaheire mũbango wa gwaka handũ haamũre, nĩyo hema ya gũtũnganwo, ĩrĩa yarĩ mbica ya mũbango wa ũhonokio. Twathoma Thama 25:8 hakoiga mathondekere handũ haamũre ha gũikara nĩgetha njikarage thĩinĩ wao. Thama 25:40 tukona atĩ Musa onirio mbica akĩrwo ũrĩa egũthondeka, na ũmenyerere ũcithondeke o ta ũrĩa mũhianĩre wacio ũtariĩ ũrĩa wonetio wĩ kĩrĩma-inĩ igũrũ. Wathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 7:44, ũhoro ũcio ũgacokerwo. Kũu werũ-inĩ maithe maitũ marĩ na hema ĩrĩa yetagwo gĩikaro kĩa ũira, o ta ũrĩa we ũcio warĩirie Musa athanĩte atĩ amĩthondeke ĩhanaine na mũhianĩre ũrĩa onetio. Koguo kũrĩa Sinai, kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai, Musa nĩonirio mũhanano kana mũhianĩre wa hema ya gũtũnganwo ĩrĩa egwaka. Koguo ndwarĩ meciria ma Musa, marĩ mbica ĩrĩa ahetwo nĩ Ngai. Na ũhoro ũcio nĩ warĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Hibirania 8 kwambĩrĩria 1-5. Hibirania 8 kwambĩrĩria 1-5 nĩ harĩtio ũhoro ũcio. Hakagweta hakoiga rĩu-rĩ, ha ũhoro wa maũndũ macio twamwĩra, ũndũ ũrĩa wĩ bata makĩria nĩ ũyũ, atĩ nĩ tũrĩ na mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũtariĩ o ũguo, nake nĩ aikarĩte thĩ mwena wa ũrĩo wa gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa ũrĩa mwene ũkaru wĩ kũrĩa igũrũ. Nake nĩ mũtungatĩri wa handũ harĩa hatheru, o wa gĩikaro kĩrĩa kĩama, o kĩrĩa gĩakirwo nĩ Mwathani na ti mũndũ. 5. Acio-rĩ, ũndũ ũrĩa matungatagĩra no mũhianĩre wa maũndũ ma igũrũ ona kĩruru kĩamo. Koguo Musa onirio kĩruru kĩa maũndũ marĩa me igũrũ, akĩrwo aka hema ya gũtũnganĩrwo na njĩra ĩyo ndakuonia. Hihi nĩ tũbatarĩte nĩ kũmenya ũhoro wa hema ĩno ya gũtũnganĩrwo. Thĩinĩ wa Thaburi 77:13 hoigaga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ: Your way, O God, is in the sanctuary. Atĩ njĩra yaku we Ngai ĩ thĩinĩ wa handũ harĩa hatheru. Ũguo he bata kũmenya ũhoro wa handũ harĩa hatheru. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩho hena mũbango wa ũhonokio wa ũrĩa arĩ mũbango wa Ngai. Ibuku rĩa Hibirania nĩ rĩarĩtio ũhoro ũyũ. Thĩinĩ wa Hibirania 9 kwambĩrĩria 1-10, mwandĩki akagweta ũhoro wa handũ haamũre ha gũkũ thĩ, akagweta ũhoro wa atĩ nĩ kwarĩ na hema yathondeketwo, akagweta ũhoro wa matawa, akagweta ũhoro wa mĩgate,
uhoro wa handu haria hatheru, na agacoka akagweta uhoro wa mbari iria ingi ya gitama, handu haria hatheru muno. Ibuku riri rigacoka rikagweta muhari wa 4 kigongona gucinirwo uvumba, hakagweta uhoro wa ithanduku riria ria kirikaniro, hakagweta uhoro wa mana maria mari thiini wa ithanduku riu, uhoro wa ruthanju rwa Haroni, ihengere iria ciandikitwo kirikaniro, na hagacoka hakagweta uhoro wa ithanduku riu ni kwari na akerubi, hakagweta uhoro wa giikaro gia tha. Mwandiki agacoka akoiga atiriri, tutingihota kwaria riu uhoro wa indo icio mwanya mwanya. Uguo ni kuga atiriri, ni hari bata kirikaniro kiria kieru ni kirutanite uhoro ucio, koguo ri ni hari bata kwiruta ona ithui. Angikorwo riari riciria ria Ngai ri, we nani no tuteanirie urutani ucio, no tuge ati urutani wa handu haria hatheru ti urutani wina bata, na riari riciria ria Ngai. Ketwambiririe kuona niki tureruta uhoro wakio. Handu haria hatheru kuringana na uria Musa eritwo ahake, hari handu ha viti 150 kwa viti 75, hakairigwo na itama, naho hau gatagati hagakwo hema ya viti 15 kwa viti 45. Hema ĩyo yakĩtwo hau gatagati yagayanĩtio maita meri na yagayanĩtio na gĩtama. Nĩ ũrona mbica ĩyo, na ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 26 15 nginya 19 29, na ũkandĩkwo Thama 27 na Thama 38. Tareke tuthie na mbere kuona maundu maria mariho thiini wa hema ĩno ya gũtũnganĩrwo. Hema ya gũtũnganwo yari na indo ciarĩ thĩinĩ. Nĩ ngwĩhoka nĩ ũrona mbica ĩno, ũkona atĩ nĩ harĩ na handũ ha kũingĩrĩra no tũhete mũrango, na watonya ũguo mũndũ ambaga gũkora nja ya gĩikaro. Nja ya gĩikaro nĩ harĩ na kĩgongona kĩa mahaki ma njino. Wona wahĩtũka kĩgongona kĩa mahaki ma njino, ũgakora handũ harĩ na kĩnyũngũ gĩa gwĩthambĩrwo kana karaĩ ga gwĩthambĩrwo. Rĩu ũgacoka ũgakinya rĩu hau hena hema. Wakinya hau hena hema, waingĩra thĩinĩ, mwena waku ũrĩo hakoragwo hena mĩgate kana metha ĩigĩrĩirwo mĩgate. Mwena wa ũmotho harĩ na tawa warĩ na honge 7, naho hau mbere harĩ na kĩgongona gĩa gũcinĩra ũbumba. Thutha wa kĩgongona gĩa gũcinĩra ũbumba hakahakanio na gĩtama. Gĩtama kĩu kĩahakanĩtie harĩa hatheru na harĩa hatheru makĩria. Hau hatheru makĩria rĩ, nĩkĩ kĩarĩ ho? Harĩ na kĩndũ kĩmwe tu, nakĩo nĩ ithandũkũ rĩa ũira. Ithandũkũ rĩu rĩa ũira, haha igũrũ niho haigĩtwo gĩikaro gĩa tha. Nakuo thĩinĩ wa ithandũkũ rĩu haigĩtwo indo imwe ta ihengere cia maathani marĩa 10 ciaigĩtwo hau thĩinĩ. Nĩ harĩ rũthanju rwa Haroni na nĩ harĩ nyũngũ ya mana marĩa marĩagwo werũ-inĩ. No indo iria ina bata mũno makĩria kũmenya nĩ atĩ wona waingĩra thĩinĩ wa hema ya gũtũnganĩrwo, ũgakora hena kĩgongona kĩa mahaki ma njino, kĩnyũngũ gĩa gwĩthambĩrwo, wacoka ũgakora mwena wa ũrĩo metha ya mĩgate, mwena wa ũmotho tawa
muti wa kuhangirwo matawa. Hau mbere hanini hagakorwo hena kigongona kia uvumba, nayo wahituka gitama nitwoiga ugakora niho hari na ithanduku ria uira, na iguru ria ithanduku ria uira niho haigitwo giikaro gia tha. Tungirora kimwe gwa kimwe ri tukuona atia kigongona kia mahaki ma njino ni kurugamirira ki? Ni kurugamirira mutharaba wa Jesu. Hau kigongona-ini kia mahaki ma njino niho thakame yaitagwo. Otoria ui Jesu aitire thakame hau mutharaba-ini. Gitina kia mutharaba-ini niho thakame ya Jesu yaitikire. Na kio kigongona giki ni haria thakame ya igongona yaitagwo. Thama 27 na Alawi 4 ugathoma ukona haha niho nyamu ciarutagirwo igongona igaita thakame yacio ciorotereirie Jesu Kristo uria wari thutha-ini acoke kwambwo mutharaba-ini na guita thakame yake hau mutharaba-ini. Nyamu ya igongona yarũgamagĩrĩra Jesu ta kagondu uguo kana ndegwa. Nyamu iyo yathinjagirwo hau yarũgamagĩrĩra Jesu. Ririkana Johana ni oigire thiini wa injiri ya Johana mubatithania ona Jesu oigire atia thiini wa injiri ya Johana 1:29 onei gaturume ka Ngai karia gagutwara mehia ma kirindi, karia gakweheria mehia ma kirindi. Tugiciria horo wa kinyungu kiu gia gwithambirwo na ngugita karai niguo mundu wothe ataukirwo. Kinyungu kiu kana karai kau gakoragwo gekiritwo mai, na mai marũgamagĩrĩra guthambio na guciarwo weru. Thĩnjĩri Ngai atanamba kuruta magongona na atanamba gutonya haria hatheru ambaga gwithamba moko na agethamba maguru. Uguo ri haha niho athĩnjĩri Ngai methambaga moko na maguru mao matanaruta igongona kana gutonya hema-ini. Thiini wa ibuku ria Tito 3:5 rikoiga ni gututhambia o guthambia kuria gutumaga mundu aciarwo ringi na eruhio na Roho Mutheru. Koguo riria turario horo wa guciarwo ringi, riria turario horo wa guthambio na guciarwo ringi, undu uyu naguo ni wonanitio thiini wa hema ya gutunganirwo na njira ya mai maya mekiritwo karai. Mwena worio ni twathoma ati watonya mundu nionaga hena migate igirirwo metha-ini. Yakoragwo migate itandatu yothe ni migate 12 na yarugagwo o muthenya wa thabatũ. Metha ya migate kana migate ri ni kurugamirira ki? Ni tuwi Jesu niwe mugate wa muoyo. Koguo ri migate yo yarũgamagĩrĩra Jesu na Jesu niwe kiugo. Na wathoma thiini wa Johana 6:31 koiga ni nie mugate uria waikurukire umite iguru wi muoyo. Mundu aria mugate uyu agatura tene na tene, na mugate uria ngakiruta ni mwiri wakwa ndiurute ni undu wa muoyo wa kirindi. Muhari wa 63 rohori niguo wikanagira muoyo, mwiri nduri uguni. Ndeto icio ndamuhe nicio roho na nicio muoyo. Koguo migate yarũgamagĩrĩra kiugo kia Ngai. Mwena wa umotho ni haigitwo muti wa kurugamia matawa matumirirwo hau 7 makoragwo makirehe utheri. Jesu niwe utheri wa thi. Maguta namo ni Roho Mutheru.
Uhoro ucio tuthomaga thiini wa Thama 25 kwambĩrĩria 31 nginya 40. Na reke tuthome tuone utheri nĩ kĩ thiini wa Johana 9:5. Hĩndĩ ndĩkuo gũkũ thĩ nĩ niĩ ũtheri wa thĩ. Hĩndĩ ndĩkuo gũkũ thĩ nĩ niĩ ũtheri wa thĩ. Johana 1:9. Utheri kũna ũrĩa ũmũrĩkagĩra mũndũ o wothe nĩ warĩ kuo ũgĩũkaga thĩ. Ũguo Jesu nĩwe ũtheri. Wathoma thĩinĩ wa Zakaria 4 kwambĩrĩria 1 nginya 6 tutigũthoma, hagatwĩra atĩ tawa ũyũ wa kũhangĩrwo matawa, mũtĩ ũyũ wa kũhangĩrwo matawa na maguta cirũgamĩrĩire Roho wa Ngai. Kũguũrĩrio 4:5. Ningĩ mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩu harĩ na imũrĩ 7 cia mwaki ciakanĩte, na nĩcio maroho marĩa 7 ma Ngai. Koguo haha hena utheri. Utheri nĩ Jesu. Jesu nĩwe utheri. Na kĩrĩa kĩratũma utheri wakane nĩ maguta, na maguta nĩ Roho wa Ngai kana nĩ Roho Mũtheru. Harĩa mbere nĩ twathoma tuona atĩ nĩ harĩ na kĩgongona kĩa ũvumba. Ũvumba nĩ kĩ? Nĩ mahoya ma andũ arĩa amũre. Mũthĩnjĩri Ngai o mũthenya nĩ atonyaga agekĩra tawa maguta na agekĩra tawa maguta na agathondeka ndambĩ, agacoka akagwatia matawa macio. Agacoka o mũthenya rũcinĩ na hwaĩ-inĩ agathiĩ harĩa kĩgongona-inĩ kĩa ũvumba, agacina mahuti manungi wega, magatinda magĩtararĩka, na hwaĩ-inĩ agoka agacina mahuti manungi wega, hagaikara hagĩtararĩkaga hĩndĩ ciothe mũrukĩ ũcio mwega. Na wathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio tũkona atĩ kũguũrĩrio 5:8 hakoiga, na mena tũbakũri twa thahabu tũiyũire ũvumba, na nĩguo mahoya ma andũ arĩa amũre. Ũvumba nĩ mahoya ma andũ arĩa amũre marĩa maikaraga hĩndĩ ciothe makĩambataga he Ngai. Ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova rĩakoragwo rĩigĩtwo ha? Rĩakoragwo rĩigĩtwo harĩa hatheru makĩria, kana harĩa hatheru ha hatheru. Na ithandũkũ rĩrĩ rĩakoragwo rĩkĩrĩtwo thĩinĩ warĩo maathani ma Ngai marĩa 10, rũthanju rwa Harũni, na nĩ hakoragwo na nyũngũ ya mana. Indo iria tũkwĩruta kana tũkũrora mũno ciarĩ ho thĩinĩ nĩ maathani ma Ngai. Naho haha igũrũ haigĩtwo makerubi. Makerubi nĩ araika erĩ maroranĩtio ũthiũ, na mbica ĩno rĩ, hau gatagatĩ niho harĩ na gĩikaro gĩa tha. Koguo rĩ, ithandũkũ rĩrĩ rĩarũgamagĩrĩra atĩ Ngai hamwe nao. Ngai hamwe nao. Na tũthomaga ũhoro ũcio thĩinĩ wa Thama 25 kwambĩrĩria 10 gũthiĩ nginya 22. Na thĩinĩ wa Zaburi 80 mũhari wa mbere hoigaga, we ũikarĩire makerubi rĩ. Ũguo thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa Ngai kĩrĩa kĩ matu-inĩ gĩ gatagatĩ ka makerubi. Nĩ tũĩ wega thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 10 mũhari wa 5 hoigaga, Musa nĩoigire, ngĩkĩra ihengere icio ithandũkũ-inĩ rĩrĩa ndathondekete, o ta ũrĩa Jehova anjathire, naho hau nĩho irĩ. Ũguo ihengere cia mahiga cia maathani 10 Musa aciĩkĩrire thĩinĩ wa ithandũkũ rĩrĩ. Ithandũkũ rĩrĩ kana ithandũkũ rĩa hekarũ ĩrĩa ĩ matu-inĩ rĩ, tondũ nĩ kũrĩ hekarũ ĩ matu-inĩ,
nĩ tondũ twathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11:19 Johana nĩonire ithandũkũ rĩrĩ thĩinĩ wa hekarũ ĩrĩa ĩ matu-inĩ. Kũguũrĩrio 11:19 nayo hekarũ ya Ngai ĩkĩhingũrwo ĩrĩa ĩrĩ igũrũ, na kũu hekarũ yake thĩinĩ gũkĩoneka ithandũkũ rĩrĩa rĩa kĩrĩkanĩro gĩake. Koguo rĩ, matu-inĩ nĩ kũrĩ ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro gĩake. Ririkana indo iria ciathondeketwo nĩ Musa ciarĩ kĩĩruru kĩa maũndũ marĩa onetio nĩ Ngai. Twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma Alawii 7:37 na kũngĩ kũingĩ nĩ tuonaga atĩ nĩ kwarĩ na magongona marĩa marutagĩrwo thĩinĩ wa handũ harĩa hatheru kana thĩinĩ wa sanctuary. Na magongona mamwe marĩa marutagĩrwo ho-rĩ nĩ ihaki rĩa njino, ihaki rĩa mũtu, ihaki rĩa mehia, igongona rĩa ihĩtia, igongona rĩa ũiguano. Mau mothe marĩ magongona. Na no kwarĩ igongona rĩngĩ rĩa mũthenya wa horohio. Tũtingĩhota kũgweta magongona macio mothe, no tũkorora magongona marĩa monanagia wega na njĩra ĩno theri mũno ũhoro wa mũbango wa ũhonokio. Thĩinĩ wa igongona rĩa mehia nĩguo ngũtarĩria, na wĩ thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 4 kwambĩrĩria 1 nginya 35, no mũno tũkorora 27 nginya 31. Mũndũ rĩ arutaga igongona rĩa mehia atĩa? Ũndũ wa mbere, no mũhaka mũndũ ambe one, kana mũndũ no mũhaka angĩambire kuona mehia make, none we nĩ mwĩhia na agĩe na kwenda kuoherwo. Rĩu nĩrĩo ikinya rĩa mbere. Ikinya rĩa kerĩ, ũgacoka ũkoya kagondu gatarĩ na kaũgũ, ũkoya ũgagatwara handũ harĩa haamũre nĩgetha ũkarute igongona rĩa mehia. Wakinya ho ũkoya guoko ũkaigĩrĩra mũtwe-inĩ wa kagondu kau, ũkoimbũra mehia maku. Ũgacoka ũkoya kahiũ ũgagathĩnja, nake mũthĩnjĩri Ngai akanĩrĩria thakame ĩyo. Agacoka akoya thakame ĩmwe yayo akamĩhutia na kĩara, akahaka kĩgongona kĩa ihaki rĩa njino, akahaka hĩa cia kĩgongona kĩa ihaki rĩa njino, nayo yatigara akamĩita hau kĩgongona-inĩ kĩu. Wona warĩkia ũguo, we ũkũrehete igongona na moko maku ũkaruta maguta mothe marĩa me nyamũ-inĩ ĩyo warĩkia gũita thakame. Ũkaruta maguta mothe, ũkoya ũkamanengera mũthĩnjĩri Ngai. Mũthĩnjĩri Ngai akaruta maguta, mũthĩnjĩri Ngai akoya maguta mau akamacina kĩgongona-inĩ kĩu matuĩke mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega, ũkaiguo nĩ Jehova. Koguo rĩ, mũthĩnjĩri Ngai agakorwo nĩakũhoroheria. We wĩ mwĩhia, mũthĩnjĩri Ngai agakũhoroheria. Koguo rĩ, kagondu kau gaita thakame karĩha, kahana tarĩ ngerekano atĩ mehia maku makuo nĩ kagondu kau na gakua nĩ ũndũ wa mehia maku. Koguo rĩrĩa mũndũ ũcio atua kũinũka, akainũka oheirwo mehia make. Mehia make nĩ makuo nĩ kagondu kau, na kagondu kau nĩ agaita thakame. Ũguo nĩguo igongona rĩa mehia rĩathiaga na mbere. Mũthenya wa horohio gwekĩkaga atĩa na njĩra nguhĩ? Mũthenya ũyũ woĩkaine na Kĩyahudi Yom Kippur, na tũthomaga thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 23 na maũndũ ma Alawii mũrango wa 16. Mũthenya ũyũ wa horohio wakoragwo wĩ mũthenya wa 10 mweri wa 7 o mwaka o mwaka.
nĩrĩo igongona rĩrĩa rĩarĩ rĩtheru mũno gũkĩra marĩa mangĩ mothe. Mũndũ angĩaregire kũnyitanĩra nĩaingatagwo agathengio kuma kũrĩ Aisiraeli na kuma kũrĩ andũ ao. Andũ othe nĩmehingaga kũrĩa irio mũthenya ũcio na matiarutaga wĩra. Warĩ mũthenya wa kũhoya na mũthenya wa gwĩcokera, mũndũ akiumbũraga mehia make. Rũcinĩ rũu mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene ambaga kũruta igongona rĩa ndegwa nĩ ũndũ wa mehia make na ma nyũmba yake. Marehaga thenge igĩrĩ, ĩmwe ĩgatuĩka ya Jehova na ĩrĩa ĩngĩ ya kĩrekio, nĩyo ya Azazeli, na nĩyo na gĩthũngũ ĩtagwo scapegoat. Mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene mũthenya ũcio ekĩraga nguo ya gũtua ciira, yarĩ na kĩndũ gĩetagwo Urimu na Thuminu gakuo-inĩ karĩa ga gũtuaga ciira ga gĩthũri. Ũguo ekĩraga nguo ya gũtua ciira ĩrĩa ekĩraga mahiga macio thĩinĩ wa agacuria gĩthũri-inĩ gĩake, na acokaga agathĩnja mbũri ya Jehova. Na ngwete njuge atĩ nĩ gũcukĩrwo ciacukagĩrwo mĩtĩ nĩgetha ĩmenywo ya Jehova nĩ ĩrĩkũ na ya kĩrekio nĩ ĩrĩkũ. Acokaga agathĩnja mbũri ya Jehova, akoya thakame akaingĩra harĩa hatheru mũno. Aingĩra harĩa hatheru mũno akaminjaminjĩria thakame ĩyo ya mbũri ya Jehova mbere ya gĩikaro gĩa tha maita 7. Agacoka akiuma akahaka kĩgongona kĩa ũbumba. Mũthĩnjĩri Ngai ũcio mũnene arĩkia ũguo akoya moko make akaigĩrĩra thĩinĩ wa akaigĩrĩra igũrũ rĩa mũtwe wa mbũri ĩyo ya kĩrekio. Agacoka mũndũ wĩna hinya akamiumagaria akamĩtwara werũ-inĩ ĩgakuĩre kuo. Matigari ma nyamũ icio cia igongona macokaga magatwarwo nja ya itũũra magacinwo magatuĩka mũhu. Gĩikaro kĩu kĩamũre gĩgakorwo kana gĩkarĩkia gũtherio. Ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa wekĩkaga mũthenya wa horohio, na yarĩ mbica ya mũbango wa ũhonokio. Ndũmĩrĩri ya ũtungata wa handũ harĩa haamũre nĩ ngerekano ya ũhonokio wa Jesũ ĩrĩa yacokeragwo o mũthenya o mũthenya. Andũ mona magongona macio ũrĩa mararutwo, ũrĩa mũndũ ehĩtie araigĩrĩra guoko gwake igũrũ rĩa mũtwe wa gatũrũme akoimbũra mehia make, agacoka kagondu kau agagaita thakame. Mbica ĩyo mamĩcokeraga maita maingĩ nĩ tondũ nĩ ngerekano ya ũhonokio wa Jesũ. Thĩinĩ wa Hibirania 9:9 hakoiga, nayo nĩyo ngerekano ya gũtũgerekanĩria mahinda maya tũrĩ. Ahibirania 4:2 amũrĩ, ona ithuĩ nĩ tũhunjĩirio ũhoro mwega o tao. Andũ acio nĩ ũhoro ũcio wa handũ harĩa haamũre, maũndũ marĩa mekĩkaga handũ hau haamũre, warĩ kuona na maitho ũhoro ũrĩa mwega. Na ũhoro ũcio mwega wa Jesũ gũtũkuĩra noguo tũhunjagĩrio ona ũmũthĩ ũyũ. Handũ harĩa haamũre hatũrutaga maũndũ matatũ ma wĩra wa Kristo. Ũndũ wa mbere nĩ igongona rĩa kũrĩhĩrwo thiirĩ. Ũndũ wa kerĩ, ũtungata wa mũthĩnjĩri Ngai. Ũndũ wa gatatũ, ciira wa kũrigĩrĩria. Ũguo handũ harĩa haamũre hatũrutaga maũndũ macio matatũ ndagweta: igongona rĩa kũrĩhĩrwo mehia kana igongona rĩa kũrĩhĩrwo thiirĩ, ũtungata wa mũthĩnjĩri Ngai na ciira wa kũrigĩrĩria. Ndarĩrie hanini igongona rĩa kũrĩhĩrwo thiirĩ.
Nituonaga uguo thiini wa Roma 3:23 haria tuthomaga ati ni gutuika mushara wa wihia ni gikuo. Uguo ithuothe tukoragwo tutwirirwo gikuo. No Johana 1, Injiri ya Johana 1:29 gatwira onei gaturume ka Ngai karia gagutwara mehia ma kirindi. Jesu agoka agakuua mehia maitu ithuothe. Akorinitho wa mbere 15:3 nawe koiga Kristo ni akuire ni undu wa mehia maitu o ta uria maandiko moigite. Wathoma thiini wa Isaia 33:6 hagatwira nake Jehova ni amuigiriire waganu witu ithuothe. Mbica iyo ri yonanagio thiini wa hema iyo ya gutunganirwo kana handu hau hatheru, na niguo uhoro uria mwega wa Jesu Kristo. Undu wa keri uria twirutaga ni utungata wa muthinjiri Ngai. Ahibirania 8:1 na wa keri hoigaga atia riu ri ha uhoro wa maundu macio twamwira undu uria wi bata makiria ni uyu ati ni turi na muthinjiri Ngai munene utarie o uguo, nake ni aikarite thi mwena wa urio wa giti gia uthamaki kiria kia uria mwene ukaru wi kuria iguru, nake ni mutungatiri wa handu haria hatheru na wa giikaro kiria kiama o kiria giakirwo ni Mwathani na ti mundu. Timotheo wa mbere 2:5 amu kwina Ngai oro umwe na muiguithania o umwe wa kuiguithania Ngai na andu, nake ni mundu o Jesu Kristo. Ahibirania 7:25 ningi ni undu wa uguo ni ahotaga kuhonokia kuna andu aria makuhagiriria Ngai mathiiriire hariwe, kuona ati aturaga muoyo hindi ciothe niguo amahoyagire. Biblia iraturuta atiriri ati utungata uria Jesu akoragwo agitungata atungataga ariwe muthinjiri Ngai uria munene kuria matuini, na aturaga muoyo hindi ciothe niguo atuhoyagire. Undu wa gatatu uria twirutaga na giikaro kiria githeru kana sanctuary ni uhoro wa shira wa kurigiriria. Undu uyu uri ni turi uthoma riria turirikia urathi wa Danieli 7 na Danieli 8 na Danieli 9 tondu ni ugwetetwo. Kiuria kiria ni njui ureyuria ni atiriri, no tucokerere magongona maya mari ma Yahudi? Ajari ni aca tutingicokerera. Niki? Ahibirania 10:4 yugaga tondu gutingihoteka mehia meherio biu ni thakame ya ndegwa na ya mburi. Akolosai 2:17 ni gukorwo maundu macio no kiruru kia maundu maria magoka, indi mayamo ni ya Kristo. Ahibirania 8:5 acio ri undu uria matungatagira no muhianire wa maundu ma iguru ona kiruru kiamo. Koguo tutiri hindi tungicokerera kiruru ni tondu Jesu ni arikirie guka na agitukwira agikuua mehia maitu, na riu aratutungatira muthinjiri Ngai uria munene kuria matuini. Gikuo kia Jesu mutharavaini kionanirie guthira kwa magongona maya ma kiruru. Mathayo 27 hatwiraga atia muhari wa 50 na 51 nake Jesu aguthuka ringi na mugambo munene agituikana, na atiri gitama kiria kia hekaru gigiatukana njatu igiri. Johana 19:30 nake Jesu arikia gukunda thiki ucio akiuga atiri uhoro ni warika, akiinamia mutwe agituikana. Uguo Jesu hindi ria oigire uhoro ni warika
magongona mothe ma nyamũ magĩkinya hau, tondũ we mwene nĩakuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Arĩkia gũkua nĩ ũndũ wa mehia maitũ rĩ, tũkarora mbica ĩrĩa ya kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ kĩa Ayahudi, tũkona ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ? Nĩ rĩrĩkũ rĩarũmanagĩrĩra na gũitwo gwa thakame? Jesu nĩaitirwo thakame mũtharaba-inĩ. Nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩngĩ rĩrũmagĩrĩra thĩinĩ wa mũbango wa ũhonokio? Ahibirania 9:12. Agĩtonya handũ harĩa hatheru ihinda o rĩmwe rĩa kũigana, atakuĩte thakame ya mbũri na ya njaũ, no akuĩte thakame yake mwene. Agagĩkorwo akũrĩte andũ ũguo na ũkũũri ũrĩa ũtagathira. Hau nĩho tũkinyĩte. Ahibirania 7:25 nayo gatwĩra atĩa? Ningĩ nĩ ũndũ wa ũguo nĩahotaga kũhonokia kũna andũ arĩa makuhagĩrĩria Ngai mathiĩrĩire harĩwe, kuona atĩ atũũraga muoyo hĩndĩ ciothe nĩguo amahoyagĩre. Nĩ gatũrũme karĩkũ gaitirwo thakame nĩ ũndũ witũ? Ahibirania 9:22. Ona atĩrĩ, kũringana na watho, hakuhĩ indo ciothe itheragio na thakame, na gũtaitĩtwo thakame rĩ, gũtingĩrekanĩrwo mehia. Ahibirania 10:4. Tondũ gũtingĩhoteka mehia meherio biũ nĩ thakame ya ndegwa na ya mbũri. Petro wa mbere 1:18 na 19. Nĩ ũndũ nĩ mũĩ atĩ rĩrĩa mwakũũrirwo, ti indo ibuthaga ta betha na thahabu mwakũũrirwo nacio, no nĩ thakame ya goro mũno, ta ya gatũrũme gatarĩ na kaũũgũ ona kana kameni, na nĩyo thakame ya Kristo. Johana 1:29. Onei gatũrũme ka Ngai karĩa ga gũtwara kana kweheria mehia ma kĩrĩndĩ. Johana wa mbere 1:9. Twakiumbũra mehia maitũ, we nĩ mwĩhokeku ona mũthingu, agatuohera mehia maitũ na agatũtheria tũgathirwo nĩ maũndũ marĩa mothe matarĩ ma ũthingu. Koguo rĩ, gatũrũme karĩa gatũtheragia, karĩa keheragia mehia maitũ, kana ũrĩa ũtũmaga tuoherwo mehia maitũ, nĩ Jesu Kristo, nĩ thakame ya Jesu Kristo. Nake mũthĩnjĩri Ngai witũ rĩ, no. Ahibirania 2:17. Nĩ ũndũ ũcio nĩagĩrĩire nĩ kũhananio na ariũ a ithe maũndũ-inĩ mothe, nĩgetha atuĩke mũthĩnjĩri Ngai mũnene wĩ mũigua tha na wa kwĩhokeka maũndũ-inĩ marĩa ma Ngai, nĩguo arute horohio nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ. Ibrania 4:14. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ twĩna mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũrĩa wĩ vatama na ũhungurĩte agakinya o igũrũ, na nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai, nĩ tũrũmiei ũhoro ũrĩa tũtũire tumbũraga. 15. Amu tũtirĩ na mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũtangĩhota gũtũiguĩra tha maũndũ-inĩ maitũ ma kwaga hinya, ũrĩa twĩ nake anagerio maũndũ-inĩ mothe o ta ithuĩ, tiga atĩ ndaigana kwĩhia ona atĩa. 16. Tondũ ũcio nĩtũthengererei gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa wega wa Ngai tũmĩrĩirie, nĩgetha tũkaiguĩrwo tha na tuone wega wake wa gũtũteithagia hĩndĩ ĩrĩa tũbataire. Ingĩenda ũnyite maũndũ maya merĩ wega, atĩ
Jesu nowe gaturume ka Ngai na niwe watukwĩrĩire mehia maitũ. Na o ũndũ ũmwe Jesu niwe ũtũhorohagĩria mbere ya Ngai akuĩte thakame yake na mũthĩnjĩri Ngai witũ ũrĩa mũnene. Hihi matu-inĩ nĩ kũrĩ hekarũ ya hema ya ũira, nĩ kũrĩ handũ harĩa haamũre, nĩho hetagwo sanctuary. Matu-inĩ rĩ, hihi nĩ kũrĩ? Maandĩko maratwĩra atĩa? Ahibirania 8 mũhari wa mbere na wa kerĩ. Rĩu rĩ, ha ũhoro wa maũndũ macio twamwĩra, ũndũ ũrĩa wĩ bata makĩria nĩ ũyũ, atĩ nĩ tũrĩ na mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũtariĩ o ũguo, nake nĩaikarĩte thĩ mwena wa ũrĩo wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa ũrĩa mwene ũkaru wĩ kũrĩa igũrũ. Nake nĩ mũtungatĩri wa handũ harĩa hatheru na wa gĩikaro kĩrĩa kĩama, o kĩrĩa gĩakirwo nĩ Mwathani na ti mũndũ. Ahibirania 9 mũhari wa 24. Nĩ ũndũ Kristo ndatonyire handũ hatheru hathondeketwo na moko, harĩa hahananĩtio na harĩa hama, nĩ gũtonya atonyire o igũrũ kuo kwene, nĩgetha rĩu onekage mbere-inĩ ya Ngai nĩ ũndũ witũ. Ahibirania 9 mũhari wa 11 na 12. Nĩ ahungurire hema ĩrĩa nene na njagĩrĩru makĩria, o ĩrĩa ĩtarĩ thondeke na moko. Ũguo nĩ ta kuuga ndĩũmbĩtwo mĩũmbĩre ya thĩ ĩno. Agĩgĩtonya handũ harĩa hatheru ihinda o rĩmwe rĩa kũigana, atakuĩte thakame ya mbũri na ya njaũ, no akuĩte thakame yake mwene. Koguo Jesu Kristo atonyire hekarũ-inĩ ĩrĩa ĩkũrĩa matu-inĩ mbere ya Ngai akuĩte thakame yake we mwene nĩgetha atũthaithanĩrĩre. Thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15 mũhari wa 5 nĩ twĩraga atĩ Johana nĩonirio hekarũ kũrĩa matu-inĩ. Na thutha wa maũndũ macio ningĩ ngĩrora, nayo hekarũ ya hema ya ũira ĩrĩa ĩrĩ igũrũ ĩkĩhingũrwo. Koguo kũrĩa igũrũ nĩ kũrĩ hekarũ ya hema ya ũira. Rĩu tũkĩrĩkia, ũndũ ũrĩa ingĩenda ũririkane mũno makĩria nĩ atĩ nĩ twathoma ũhoro wa mũthenya wa horohio. Mũthenya wa horohio nĩguo hekarũ kana nĩguo gĩikaro kĩrĩa kĩamũre gĩatheragio. Na nĩ tũgũkora ũhoro ũcio rĩngĩ thĩinĩ wa ũrathi wa Danieli 8 kwambĩrĩria mũhari wa 14. Rekei tũhoe. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa wega na ũtigi waku, thengiũ nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ. Tũrahoera mũndũ wothe ũraigua kayũ gaka, nĩgetha maũndũ marĩa ekũigua matikamũhĩngĩce, no makorwo nĩ makũmũtaũrĩra, makorwo nĩ makũmũhe ũtheri makĩria ũkoniĩ mũbango wa ũhonokio waku. Nĩmo mahoya maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ wega mũno nĩ gũthikĩrĩria. Mwathani akũrathime.